Ruto atongoza ODM. Thini wa mucemanio ule urari kuria mwena wa Gicũa-inĩ ni aronekanire akiuha ayando arumiriri akiama kia ODM akiuga we ari umwe wa kio mwambiriria na akauga uria agikoretwo githiete na mbere gutetera muingi na arakioneka ati we ni araugire ni megukorwo makirutithania wira na ODM na magakorwo mari thirikari-ini kanio makomba thirikari-ini ni ici cia katathi-ini egaka agake kambere orodumwe na gakeri ni uhoro wa gwithagathaga ni tondu wa githurano kia mwaka wa 2027 riu gugituika ati we aroneka akiuha andu kuria kwa ODM ni marakirengire keki na iria ikitwikite riu ni kuonania makiri o hamwe no ni tugucikora magatheti-ini maria mangi riu mwena ucio ungi wa igongona ria ODM no arathire nginyagia dina yao kuria aranyitetwo ugeni na ni gukire maundu maria marakiaririo reke nyingire katathi-ini ga kenda ni Sheshe ni hakuhe nawe.